what is going to happen. Say collage. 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 Thukuru-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Rũirũ nĩkuo tũracemania na Charlene Wangui ũrĩa nĩ mwarimũ wa ciana na ũrĩa rika rĩake nĩ rĩa Gen Z. Aratucorera mbica ya wĩra wake ũrĩa arutaga na wendo mũingĩ ategwĩtigĩra marĩa aingĩ mangĩirio ngoro nĩmo ta kũruta ciana kĩmira kana kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe rĩrĩa mangĩthiĩra kahinda. Ndiarĩ na perception ĩyo ati no kĩmira niĩ ndiarĩ ha kĩmira kana ona thaa ici nĩ ndutaga tondũ na niĩ ndĩ mũciari na ndĩ na kana koguo ndionaga tarĩ kĩndũ ati ingĩtigĩra kana ndathiĩ cukuru no maingũruta ndionaga ndathi comment ciana ici ndathi gũikara na ciana ici ndathi kũmalan ndathi gũthoma nao ndathi gũikara nao gũthaka nao. Aratwĩra we gũthomithia ciana nĩ ũndũ ũkoragwo ngoro-inĩ yake kuona nĩ akenagĩrĩra nĩ ũrĩa mwarimũ wake wa natharĩ amũmbĩire mũthingi mwega nawe hĩndĩ ciothe gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa aratungata ciana na gũcithondekera mũthingi mwega wa mathomo hamwe na mũtũrĩre. Ndoraga mwarimũ ũcio ũrĩa atũtritaga rĩu ngageria gũtuĩka better than ũrĩa twekaga nake tondũ wakoraga kĩroko ona thaa ici kinjuge ona ndakorwo na stress ati mũciaga ndoka kĩrathi kana gagoka teacher gakũhaigi gakanjia gũsmailĩra maũndũ ta macio maheaga energy ngariganĩrwo nĩ challenges iria ndĩrarĩ nacio ati angaki Gũkorwo we arĩ rika rĩa Gen Z nĩ ũndũ arauga ũkoragwo arĩ hinya wake wa mwanya wĩra-inĩ wake amu muonere na mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ ũrĩ ngũrani ya mwanya. Ũmwe wa moritũ marĩa acemanagia namo nĩ aciari kwaga kũmwĩhoka thikũ cia mbere nĩ ũndũ wa wĩthĩ wake no ĩndĩ mona ũcamba ũrĩa ciana ciao ciĩnaguo wa gwĩtambũrũkia nĩ ũndũ ũtũmaga mone nĩma itemi rĩake mũthingi-inĩ wa ciana ciao ndũngĩhithĩka. Rĩu matuoyaga ta tũtirĩ serious monaga tarĩ mũthako no rĩu moka mona our work moka mona wĩra ũrĩa tũraruta ũrĩa tũrarelate na ciana ũrĩa ciana cirĩ happy moka mona performance ya ciana ati mwana arathiĩ mũciĩ akahota kwĩ-express akahota gũthiĩ bata. Ũngĩ wa rika rĩrĩ rĩngĩ rĩonekaga ta rĩtendete wĩra wa gwĩtungumania nĩ Stella Mbithe ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra garage-inĩ kũrĩa endagia spare cia ngari mwena wa Buruburu wĩra ũrĩa aratĩra arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Wendo wake wa ngari nĩguo wamũgucĩrĩirie wĩra-inĩ ũyũ ũrĩa maingĩ ũgwetanagio na mũndũrũme kuona no ebundithagia gwĩkĩra ngari waya. Vile nilikuwa high school nilikuwa tunaona watu wakidrive gari nasema one day I hope one day that naweza drive ama naweza fanya hiyo kazi, but kuna cousin yangu, a certain cousin of mine aliniambia hii kazi naweza fungua biashara somewhere na naweza kuandika, and tulienda tu step by step, tulikuwa tunafanya nionyesha one by one, tunaenda niambia inaitwa hivi naenda hivi, but haikuwa rahisi. It was not easy for me. Let me just say it was not easy, but saizi niko sawa, naendelea tu kujifunza kazi ya garage one by one, nafanya wire saizi, but the time najianda kwa sawa. Arauga ndangĩcagũra wĩra amu wĩra ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre we na kana gake na oho akahota gũteithia aciari yake. Nĩ atarĩte aruna ake gwĩtĩĩra wĩra o ũrĩa mũndũ arutaga ategwĩtigĩra ũregani ũrĩa andũ mangĩũtũngia, bata we mwene nĩ ũrĩa ũmũkenagia. Usichague kazi ni kazi. Ukenye unataka kufanya na akili yako na yenye uko willing kufanya, just do it with passion na itakuwa tu sawa. Mimi yangu nilipenda na naipenda tu sana, ndio maana nafanya hiyo kazi. Hata mzazi wangu mali yako, hata sasa nikimwambia naendelea kazi ya kufanya waya niambianga keep up my daughter, endelea tu kufanya, siku moja Mungu atafanya na itakuwa sawa. Oho nĩtũcemanĩtie na James Mushiri mwanake wekũrĩkanire wendi-inĩ wa nguo cia arume
Kũnoga endagiria haria ahingũrĩte nduka mwena wa Umoja na oho akahũthĩra nenda kũrĩa andũ aingĩ ethĩ monekaga ta morĩire. Atũhithũrĩirie thabarĩ yake yambĩrĩirie arĩ university agĩthoma na ambirie tu na ciringi 1,000 wĩra ũrĩa ũmũrũgamĩtie nginya ũmũthĩ ũyũ thengia ya gũkorwo na maratathi ma university. Ndajirie na stock ya 1,000 na kwa andũ mangĩ gũkiuga wajirie na 1,000 makona tarĩ maheni, but niĩ njugaga nĩ ta seed tondũ kĩrĩa ndarutaga harĩ 1,000 ndathire ngĩgũra t-shirt 50, t-shirt 20 cia 50 and wakora profit ile area, the profit margin tondũ hĩndĩ ndiye na mahũthĩro maingĩ, ndarĩ student wakora yothe ndamepampaga back into business, rũkawĩraga gakũrĩte and with that no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ wĩna patience tondũ biacara ningĩ kũrĩ magĩciragia kũingĩra na boom same time. Ni atarĩte mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthia kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo amu no gĩgũtemere njĩra nene ya kuona umithio ũngĩkĩonjorithia na njĩra iria ciagĩrĩire handũ ha gũkĩhũthĩra na njĩra cia mĩago ya ihinda inini. Ũngĩgakorwo na idea ndũkanete atĩ nginya rĩo ũkagĩa atĩ mbeca nyingĩ nĩgetha wanjĩrĩrie icio mbeca ndũkaigania, there is never enough, so nĩ wanjie na kĩu wĩna kĩo and with time ũgũthiĩ ũkũrĩte ũguo. Nĩ orĩtie ayuthi gwĩthema kũhũthĩra nenda na njĩra ĩrathũkia ngumo yao na akoria aciari na anyiti itemi matiganĩte kũnyitĩrĩra ayuthi handũ ha kũmathinĩkania na kũmakua ta andũ matarĩ na mwerekera, akiuga mangĩheo mĩeke nĩ andũ marĩkĩo na ũgĩ mũingĩ wĩra-inĩ na arĩa mangĩkorwo maregenyũkĩte no gĩcunjĩ kĩnini kĩao. Ũingĩ wao nĩguo ũrũme wa ũrũmwe wao, no amwe ao mangĩregenyũka othe metanagio na rĩtwa rĩmwe. Na handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjĩra wa Ngarĩ Baragu.